kũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra wega, na ngatua matua mega na marũmu ma gũtũmĩkĩra Ngai ũyũ, gũtungata Ngai ũyũ, na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Rũcinĩ rwega wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ hamwe nawe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na Ngai witũ agĩtwarĩria na mũgambo mũnene agĩtwĩra nĩ akĩnyitĩrĩire, na nĩ ndĩtĩkĩtie nĩ akĩnyitĩrĩire. Ti mũndũ ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩgongona, nĩgetha atũrĩithie tũtungate na atũmenyerere. Ngai ũyũ twararia ũhoro wake nĩ atwaragĩria na iroto agatũkania, nĩ atwaragĩria na iroto agatũtara, na nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩrĩa kũrĩ mũthenya ona rĩrĩa kũrĩ ũtukũ. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ wĩ thĩinĩ wa Mwathani? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai, nĩ ũtungatĩtwo nĩ Ngai, hinya wotorania nĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ ngatho tũgũcokia mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete kiumia kĩgima, na agatũhe na ũhokeku wake ũkonekana, tũkarehana nake kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, na tũgakorwo Ngai nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho tondũ marũcinĩ mana Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Marũcinĩ matatũ Ngai witũ anakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Marũcinĩ matano Ngai witũ anakorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki, kuga nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, kũmũtĩĩa, kũmũkumia, kũmũgocithia kũrĩ ndũrĩrĩ, na kĩrĩa tũnengerete gĩtigatuĩke nĩkĩo gĩa kũnina, gĩtuĩke nĩkĩo gĩa gũtũma andũ matũre muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno.
Ngai witũ akũhotanĩre wĩ harĩa ũrĩ, thayũ na gĩkeno cigie igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai na wĩ mũtugi, nĩwe ũthondekaga ng'endo cia andũ aku, nĩwe ũharagĩrĩria maũndũ ma andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona rĩrĩa andũ aku makomete nĩ ũkoragwo hamwe nao, ona rĩrĩa merigĩtwo ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waragia na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ũhingũraga andũ matũ ũkamekĩra iroto na ũkamahe ũhoro, na arĩa maga kũigua Ngai nĩ ũmarũmbũragia mũno. Jehova, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twaragĩria na njĩra ya iroto na tũgakũigua. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twaragĩria na njĩra ya cioneki na tũkaigua. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku rũgendo-inĩ rwitũ ruothe. Nĩ ũtuonagia njĩra iria tũnyitĩte, ũgatwĩra tiga kũgerera haha, gerera haha. Atĩ wagerera haha nĩ ũkũgĩa na thĩna, wagerera haha nĩ ũkũgĩa na ũritũ, no wagerera haha ndĩ hamwe nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhe matũ ma kũigua na gwathĩkĩra mũgambo waku. He matũ ma kũigua na gwathĩkĩra ngumo yaku, tondũ mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũiguĩkaga na nĩ ũtaũkĩkaga. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na tondũ wanangania Mwathani ngakanĩka, wananjarĩria ngagũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ ona rĩrĩa ũnganĩtie nĩ ngenaga, ona rĩrĩa ũnjarĩirie nĩ ngenaga. Ngai, ũguo noguo ona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi noguo matariĩ. Rĩrĩa marĩirie na iroto na cioneki nĩ makenaga na nĩ mataũkagwo nĩwe. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, rĩrĩa mahete scripture, tondũ ningĩ mũno mũno Mwathani waragĩria na njĩra ya kũmahe maandĩko maku matheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ mataũkagwo rĩrĩa macithoma na makamenya rĩrĩa kwĩ mbara, makamenya rĩrĩa gwĩ kũhũthũ, makamenya hĩndĩ ya kumagara na hĩndĩ ya kũhũndũka. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ngenaga nĩ kũmenya ũkĩnjarĩria na kĩroto nĩ kũnyenda ũnyendete. Ngenaga ũkĩnjarĩria na njĩra ya kĩoneki nĩ kũnyenda ũnyendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. He matũ ma gũkũiguaga Ngai kĩgongona kĩa ma, na matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũcinĩ rũrũ ndagũcokeria ngatho. Thikũ icio marũcinĩ macio mathirĩte, tũkoretwo tũrĩ hamwe nawe na tũgĩtwarana nawe. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ, ũgakorwo wĩ gĩkeno gitũ na ũgakorwo wĩ thayũ witũ. Ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngacokia ngatho, tondũ ti itherũ ndũndiganĩirie. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndũtiganĩirie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki mwega, ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa ng'endo iria ngoretwo ngĩthiĩ na ngĩhũndũka, ũkahotanĩra na ũkanjokia na ũkamenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ng'endo ciothe ngũkorwo ngĩthiĩ ona wikendi ĩno ci moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wothe ngũkorwo ngĩruta wĩ moko-inĩ maku. Athuri aya wĩra megũkorwo makĩruta na ng'endo megũkorwo magĩthiĩ ciĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeithia Ngai na ũhotanĩre, ndeithia Ngai na ũndũĩrĩre, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ thengiũ nĩ kwaria nani na njĩra ya iroto na cioneki. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu, ũkoretwo wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ marũcinĩ ma thikũ icio ithirĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩbango yothe Saitani aratũbangĩra, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhoti, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene hinya, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona gĩtheru, we Ngai kĩgongona
kiria kiaragiriria aria mohetwo na gikamohora. Ni thengio ni gutuohora waganu-ini, ni thengio ni gutuohora mehia-ini, ni thengio ni gutwariria na njira nditu, ni thengio ni guturuturura Ngai kigongona kia makiugo-ini kia aria matakuiguaga, ugatuingiria kiugo-ini kia aria makuiguaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndakunenehia muno Mwathani, ngikwira ni thengio ni utuhete ugima mwega wa mwiri, ngikwira ni thengio Mwathani ni utuhete matu ma kuigua ngumo yaku, ngikwira ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu gutiri Ngai ungi tawe, wi mutheru na gutiri hinya ungi ta waku. Ngai ciothe icio ingi ti Ngai, no we wi Ngai mutura muoyo, we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, we wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni thengio Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, we uhinguraga matu maitu na tukagia na mbuguiro, we utumaga tutaukwo ni mugambo waku ni ndagutia, we utumaga tuigue kiugo giaku ni ndagutugeria. Ni ndanyarara indo cia guthira, ni ndanyarara thino Mwathani, ndatugeria kiugo giaku kiria gigutura Mwathani, ndanyarara ngumo ya thino, ndanyarara mihianano yothe. Ngai wakwa muriithi mwega mutugi munene, ndambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio Ngai ni kundigithukania na gutigithukania thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na maruga na magongona matagireire. Ni thengio ni gutwamurania namo, ni thengio ni gutwamurania na igomano iria itakugocithagia na itagukenagia. Ni ututigithukanitie nacio muriithi mwega. Igomano ici iratiramakania cihaririirio na njira iriku, no ni ututigithukanitie nacio. Ngai wi mutheru na wi muthingu, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni ndakwinyihiria na ndagutugeria, ni ndakwambararia muno na ndakunenehia. We wi Ngai hamwe na ithui, we wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoho witu. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni ritoranagia. Ni thengio ni kuhonokia, ni thengio ni gutuhonokia. Wanaria na njira nditu, ngaguthikiriria na ngagutaukwo, wanaria na njira huthu, ona ngaguthikiriria na ngagutaukwo kugerera roho-ini waku mutheru. Roho mutheru wa Ngai ni thengio, ndukae guthama meciria-ini makwa kana ngoro-ini yakwa ona kana mwiri-ini wakwa. Wi mutheru, roho mutheru wa Ngai, we turatigirwo ri mwarimu witu munene. Ni thengio ni urutani waku, ni thengio ni uheani waku wa kiugo. Roho mutheru wa Ngai ni twakwinyihiria. Wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Jesu akiaria kiuga ni kaba mundu ukuruma Ngai, ni kaba mundu ukumuorota, no ndakorote roho mutheru tondu ni mutheru. Roho mutheru wa Ngai ni twakwinyihiria rucini ruru, ni twakwambararia muno muriithi mwega. Roho mutheru wa Ngai ni thengio, ni ukoretwo ugituruta, ni ukoretwo ugitutongoria, ni ukoretwo ugituthomithia maundu maritu. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria uratutigire roho mutheru rirotugira muno. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe thino yothe no uratorania matu-ini. Ritwa riri ni itheru na ni riri uhotani, ni twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Reke tunyarare waganu wa thi, reke tunyarare mikire ya thi ya maundu, reke tumanwo na thino itari gikindirio, twitigithukanie na waganu uria uri kuo, twitigithukanie na umaraya uria uri kuo, twitigithukanie na uthari uria uri kuo, twitigithukanie na uici uria uri kuo, twitigithukanitie na maundu mothe moru. Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Thamakira mwiri uyu wakwa, utigithukanie na maundu maria wendete, utigithukanie na maundu maria wiriragiria, uthambie no utherie, ni tondu ni utwikite hekalu yaku. Ni ndiririirie gutorania mbara, ni ndiririirie gutoranirio niwe, ni ndiririirie kuruwirirwo niwe. Muthuri uyu ni eririirie kuruwirirwo niwe, mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi ni meririirie kuruwirirwo niwe. Turuwirire muriithi mwega, ruwirira miri no Mwathani, ruwirira meciria maitu, mitigithukanie na thino itari gikindirio, tutigithukanie na thino itari gikindirio. Jesu muthamaki muriithi mwega, ni gukwenda tukwendete, na nikio tugutura tukuinamagirira,
no tutiĩkaga wega mutheri, nĩtwaganaga na mĩĩrĩ, nĩtwaganaga na meciria, nĩtwĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia, no nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũthambagia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, we wamũraga na gũtirĩ ũngĩhota gũcokia gĩko, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twamũre rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũtherie rũcinĩ rũrũ Mwathani, ti-itherũ tũngiuga tũtiaganĩte na tũtirĩ na mehia, ũhoro waku wa ma nĩũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai wa igũrũ, ririkana athuri aya, ririkana atumia, ririkana anake, airĩtu na ciana nyinyi, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũnjarĩirie na mũgambo mũnene, no kanjĩra nĩ iburi nene na nĩ iburi iritũ. Jesu, ndũkareke iburi rĩrĩ rĩthike andũ, ndũkareke rĩthike atumia, ndũkareke rĩthike athuri, ndũkareke rĩthike ciana anake na airĩtu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no reke rĩhumbĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania andũ aya na ikuũ, ndamatigithũkania na mĩtino ya barabara, twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia daimono, tukiumagara arĩa moimagaraga na ndege, arĩa moimagaraga na meri, arĩa moimagaraga na ngari, na arĩa moimagaraga na mĩthiĩre yothe. Jehova, ndamaiga moko-inĩ maku, ndaregana na mĩtino yothe ya Saitani, ndaregana na mĩtino yothe ya thabarĩ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩiga moko-inĩ maku rĩrĩa tũkumagara, rĩrĩa tũgũthiĩ itingo-inĩ iria twĩtagwo nĩ arata aitũ, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ndũkareke tũkue ngoro na meciria twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, yage gũtuĩka hekarũ yaku. Reke tũkũinamĩrĩre na tũgũtũgĩrie mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iburi rĩrĩ rĩhumbĩire andũ marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ wega nĩ wonanĩtie nĩ iburi iritũ, ũnyonetie nĩ iburi nditũ nguĩte, no ngagũtĩĩa mũno Ngai na ngakwambararia, ngakũnehia mũno nĩ tondũ wa ũthingu waku. He hinya wa Roho Mũtheru, ndikae kwĩhia na mwĩrĩ ũyũ, ndikae kwĩhia na meciria maya, ndikae kwĩhia na moko maya. Njohora Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kũrĩa ndanakũrakaria ũnengerete iburi ndekera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na ũrĩa tũgũtũgĩria. Ngai ũtekũnina andũ ake, Ngai ũkũrũĩrĩra andũ ake, Ngai ũgũthara andũ ake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia rũcinĩ rũrũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra, nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria, nĩ thengiũ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twahoire kĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete ũtugi waku, nĩ nyonete wĩhokeku waku, nĩ nyonete wĩ na tha nyingĩ, nĩ nyonete wĩ na hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ngũkwambararia mũno Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ona nĩ rĩrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe na twetĩkanĩria twoiga amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wako
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwendaga tũingĩre o mahoya-inĩ, tũgĩe na ihoya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wanatungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩgiĩ maruta. Igongona rĩothe wanaruta nĩ ihinda rĩa kwambararia igongona rĩu na kũrĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia na gũgwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwambararia igongona rĩaku na kũrĩ Ngai. Nĩ mũthenya twaheo nĩ Mwathani twĩre Ngai nĩ thengiũ. Twanehokeka na icunjĩ cia 10. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhokeka na love offering. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhokeka na magongona ma kũrutĩra ciana citũ. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhokeka na mĩhothi. O igongona rĩothe wĩhokekete narĩo nĩ ihinda rĩa kũrĩneana na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We ũtũmaga igongona rĩgakinya thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ, na no wone hihi ta itonaga kana ta itanaigua na thimũ igĩkĩhũra ngengere. Nĩ njiguaga. Ũtũmaga ũgatũma paybill number-inĩ, ũkona paybill number, hau hena rĩtwa rĩa ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ti atĩ na ndũrĩ message ũnyitaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtũmaga na account number, ũgekĩra mbeca account number-inĩ ya kanitha, tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani. Ũguo account number ĩrĩa heanaga nĩ ya kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na tondũ wa tha cia Ngai nĩ woete ikinya ũkarehe igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Ũgoka ũkerehe kĩgongona-inĩ, ũgakorwo wĩho we, nyũmba yaku, andũ aku, arata aku, na mũkaruta maruta marĩa magĩrĩire mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na igongona rĩu ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩarĩo. Thimũ ici ciakwa nĩcio irĩhaga bills, nĩcio irĩhaga rĩera rĩrĩ. Paybill number nĩwe ĩrĩhaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ akũhotithĩtie we ũkehokeka, ũgathĩka, ũgeka ũrĩa Ngai witũ agwathĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩrirĩirie na ngoro yakwa mũno. Nĩ njũĩ aingĩ mahũthagĩra thimũ, aingĩ mahũthagĩra account. O njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra mĩambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Ona arĩa merehete kĩgongona-inĩ, rekei tũciambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Arĩa mahũthagĩra account number, ona korwo hindu kuona ndagĩka-inĩ ĩno, karatathi karĩa wanahũthĩra, reference karĩa wanaheo, kambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arĩtie ũhoro wa iburi, na nguonaga nĩ iburi iritũ mũno rĩna mũtaranyitĩka wega. Na nderwo nĩ ndĩrĩkinyĩtie nginya kũrĩ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. No menyere rĩtikainame, rĩtuĩke rĩa kũgera ngero, rĩrũngĩrĩrie. Hitha mawĩra ma andũ aya, humbĩra mawĩra ma andũ aya, humbĩra miumagarĩre ya andũ aya. Mwathani arogocwo. Aingĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aingĩ mateng'eranagio nao nĩ borithi mũthenya na ũtukũ nĩgetha merathimirwo mone gĩa gwĩkĩra kanua. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho arĩ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa igongona wanaruta. Ndũkanaire igongona o rĩothe, ndũkanete igongona kagongona, ndũkanaire igongona o rĩothe.
tene andu ni mairaga kuruta ciringi 50 ni mairaga kuruta ciringi 20 kindu kiria ndaregire nie ni ciringi no ciringi 5 kwambata na iguru ciringi 10 no irarie mundu muhutu igurite githaro kia nyeni tondu mbeca ici ni cio tungata mwathani arogocwo mbeca ici ni cia wira wa kanitha wa kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukanaire igongona uria thio rutaga na ndukanaigwe winyararite ndukanaigwe wihuthitie ndukanaigwe ati ndubatie kuruta kiria Ngai witu akuhotithitie weterere ati mbeca icio ikaingiha urute nigetha umakie andu nduri mundu uramakia tungata Ngai na kiria wina kio moko-ini. Ngai oririe Musa niki wina kio. Bwana asifiwe sana. Igongona riri ni urutite igongona riruo ni urutite igongona ligakinya mbere ya thamaki. Ngai agathana humbira mawira ma andu aya humbira biashara cia andu aya andu anio mahumbirite na Ngai nionete kunyaririka kwanyu mawira-ini maria murutaga. Ngai nionete kuhuma kwanyu kuria muhumite iguru ria wira uria murutaga. Ngai ni igwite gucaya kwanyu no ndu cio umakitie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ekumutoraniria mawira-ini thigino-ini iyo. Ngai witu ni ekumutoraniria ruo-ini ruru. Ngai witu ni ekumutoraniria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi iguru ria moko macia kuhete na agakwira ri kurathimagira wira wa moko maku. Ngai arogutongoria. Ngai arokuiguirira tha. Ngai witu arokuhotanira. Ngai ni tondu ni uri thana ni uri hinya tondu ni uri thana ni uri hoti ni ndakwinyihiria muno. Ndukanareke andu aya ndemaikie irima. Ndukanareke ndongorio ni utongo uria menaguo kana indo iria menacio. Ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa njage gugutiithia na njage gukugocithia na kuria itagutiithitie na itakugocithitie indo-ini iria manengerete moko-ini makwa. Jehova makehokeka na thimu ici ciakwa cieri na paybill number Ngai wakwa na account number. Ngai ndekera na unjiguirire tha nani ndaria kirathimo iguru ria mawira ma ndungata ici. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndambararia mawira maya marutaga na kuriwe Mwathani maikagia mioyo yao gwatini nigetha mone gia kuria makaruta mbeca ici na ruo magithomithia ciana makaruta mbeca ici na ruo magiaka kigongona giaku makaruta thigino yao. Niguona hari gitumi kiega na kiiganu kia undathimire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Niguona hagiriire na he kihoto undathimire athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi merutanagiria muthenya na utuku ni tondu wa kunyitirira wira uyu. Mahuthagira thimu ici ciakwa cieri makahuthira paybill number makahuthira account number ya kanitha ritwa ria rirotugira ritwa ria kurironeneha wewe Ngai tondu thimu ici nicio irihaga mawira maria mabatie kurihwo. Wewe Ngai tondu Ngai kigongona kia matu-ini wira uyu ni uhuthitie ungiana rituha no tiga ni muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu ona ciana hamwe. Ngai ni uhuthitie wira uyu. Ni kuri na magongona andu aya marutite magongona maritu. Ni kuri na ruo magereire Mwathani ona magioka kuruta magongona mao. Ni kuri na mathina mahitukiire Ngai wakwa Mwathani wakwa ona makiruta icunje ciao cia 10. Ni marumitwo Mwathani ona riria maroka kigongona-ini giaku mokaga maria rume mokaga maria nogu Ngai kigongona kia matu-ini mokaga matukuyanite no matire mairio ngoro niwe matire maga gukuhe
matire maga gukurutira ona riria mahumite ona riria matengeretio ni ithomo cia ciana ona riria mwao macokete mathukuru Ngai wa iguru Jehova magatengerio ni maundu na mahinda na mathaa matire mairio ngoro ni kuruta ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira we uyuirwo ni thana utugi ni ndakwenyihiria muno Ngai ngikwira ni ndahumbira mawira ma andu aya ni ndahitha murutire wa wira wa andu aya tiga kureka andu aya matunywo indo ciao tiga kureka andu aya matunywo tonga wao tiga kureka andu aya matunywo mbeca ciao tiga kureka ciure muriithi mwega tiga kureka ciure ni tondu ni uritha tiga kureka mbeca ici ciure Ngai kigongona kiama ligwo ni tha muriithi munene wa nene ligwo ni tha mwene thayo na mwene gikeno ligwo ni tha we utacenjagia na utagarurukaga tiga kureka mahingicwo meciria ni mundu theria meciria mao ona ngoro ciao tiga kureka mehokere utonga wa andu leke makwihokere we Jehova twanehoka andu magatutiria twanehoka aria tuciranirwo nao magatutiria twanehoka aria twendete na aria tutwaranite nao magatutiria no we nduri watwagithia hinya ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ni ndakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru ni ndakwenyihiria muno we Jesu kigongona kia matuini andu aya tithero ni mehokekete na wira waku ni mehokekete na indo ciao ni macinengeranite kigongona-ini giki Jehova we Ngai ni uri hinya muingi na ni uri hoti munene Ngai wakwa mwathani wakwa we uturaga muoyo we uikarire gite gio thingu na gio theru ni ndakunenehia muno ni ndakugoca muno ni ndakwambararia muno ni ndakwenyihiria muno ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie ni thengio ni tondu wa maundu maria wonanitie ni thengio ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni waritie no koiga iburi ni uneanite no rihumbire nginya thigino ya andu aya rihumbire nginya mirutire ya wira ya andu aya rihumbire nginya indo ciao itikae kuiwo ni daimono itikae kuiwo ni saitani na riu Ngai kigongona kia matuini garura mikire ya andu mikire na mionere ya andu aya meciria mao magarure matuike meciria ma roho mutheru matuike meciria maku maria matatoragio meciria maku maria makoragwo mari maugi riria mekumagara guthie mawira-ini mao Ngai twaranaga hamwe nao riria mekumagara guthie kumathia gia kuria na gia kunyua ona kumathia kiugo giaku Ngai kigongona kiama Jehova twaranaga hamwe nao ni tondu we mwihokeku na we muthingu ni tondu we mwihokeku na we mutheru ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya ni tondu we muiguatha ni thengio ni thimu ici mahuthagira ni thengio ni paybill na beno mahuthagira ni thengio ni account ya kanitha iria mahuthagira tondu ni uri hinya mwathani njira ciothe andu aya mahuthagira kumagaria ngumo yaku nayo Ngai wakwa mwathani wakwa ndamahitha guoko-ini gwaku ndahitha mawira mao moko-ini maku ndahitha biacara ciao moko-ini maku na ndagika-ini no na ithaa riri ndarekereria kirathimo na ndaria gutherema iguru ria wira wa moko mao maya moko matikuhunithia hindi ingi maya moko matikuhunithia hindi ingi ndetia maciaro igana kwa igana tondu ni ciiraniro ciaku 60 tondu ni ciiraniro ciaku 30 ni tondu ni ciiraniro ciaku na ciiraniro ciaku ni cia ina amina ndaria kirathimo iguru ria mawira ma ndungata ici ndaria kirathimo iguru ria mawira wa moko maitu we muriithi mwega we thamakaga thina yothe no gathamaka matuini ndathamia na yothe na yumaga ruhuho iria ina indo cia umithio iguru ria ndungata ici thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa mwathani wakwa ndanyita thimu ici ona ya paybill number ona account ndancineana na kuriwe aya magite na meciria aya mamenyereire wira waku aya mandihithagia andu aya wira
aya mandehithagia rĩera rĩrĩ, aya mandehithagia thitima ici, nĩ tondũ wa kũhunjia kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Na indo ici cioka moko-inĩ makwa, theria moko maya matikanange, theria moko maya matikahurunje, theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, reke ndute wĩra waku ũrĩa wathanĩte. Ndikũruta ngeni arĩa marĩ aitũ, ndikũruta ngeni arĩa manguhĩrĩirie, ndikũruta ngeni arĩa marĩ hakuhĩ naniĩ, ngũruta ngũgocithie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Andũ aya matihothete handũ hangĩ, mahothete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahothete thimũ-inĩ ici, mahothete account number-inĩ, matiroretie indo ciao kũndũ kũngĩ, matigĩrĩte mwaki wa kũngĩ, mwaki ũrĩa menaguo nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke mwaki wa kũngĩ ndũkanoime na kũndũ kũngĩ ũke wakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwaki ũrĩa twĩrirĩirie nĩ wa Roho Mũtheru, tondũ ndwĩhora kĩgongona-inĩ. Mwaki ũrĩa twĩrirĩirie nĩ ũrĩa wakĩtie Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩ Ngai mũthingu, we wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwĩhokeku, we wĩ Ngai mũiguatha, we wĩ Ngai mũhotani. Hotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku wĩra-inĩ wa moko mao. Tũrathimĩre moko maya Mwathani, tũrathimĩre project iria ciothe twĩ nacio, tũrathimĩre maũndũ marĩa mothe tũbangĩte gwĩka, reke magũgocithie na magũteithie. Nĩ tũbangĩte kũhanda igongona, Ngai he hinya na ũhe ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona gĩothe ngũhanda reke kĩhandĩke, wĩra wothe ngũruta reke ũrutĩke. Jehova, nĩ kũrĩ roho wa ũiru warahũkaga, nĩ kũrĩ roho wa kũnũha warahũkaga, ũnjehererie nĩgetha hote kũruta wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩcemanio ya na ikarwo mũthenya na ũtukũ, ngĩrotwo na ngĩcirĩrwo, ngĩcukwo na ngĩrwo maũndũ matiganĩte. No we wĩ Ngai nĩ ũrũĩrĩire wĩra waku. Aya manarĩrĩrwo, manokĩrĩrwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, manokĩrĩrwo nĩ arĩa mamandĩkĩte. No hinya waku wanonekana, ũhoti waku wanonekana, wanamarũĩrĩra kũrĩ arĩa marutaga wĩra nao, wanamarũĩrĩra biacara-inĩ ciao. Ũguo noguo rũĩrĩire kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga. Ndetia security mawĩra-inĩ maitũ, ndetia security biacara-inĩ citũ, ndetia security tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũthereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Njũĩ nĩ ũhete wĩra, nĩwe ũhete wĩra wa ũthĩnjĩri, nĩwe ũhete wĩra wa ũtungata. Njũĩ ũnjĩrĩte na ũkanjĩrĩra kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩ rathimaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca ciao, maruta iria matigĩtie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mehokeka na icunjĩ cia 10 kwĩ mbeca iria matigagia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icio itigaraga. Maruta magongona kwĩ mbeca iria itigaraga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa matigari mao. Matikũhurunjwo nĩ ndaimono, matikũhurunjwo nĩ Saitani. Nĩ marutĩire ciana ciao magongona maritũ, manaruta, manahanda. Ndũkareke manyarirĩrwo rũciaro rwao nĩ ndaimono, rũciaro rwa nda cia atumia aya Mwathani, rũciaro rwa nda rwa atumia aya Mwathani, ndũkareke rũinainio nĩ Saitani.
ndukareke ruhurunjwo ni Saitani. Ndaria kirathimo iguru ria ruciaro rwao, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao. Jehova Ngai kigogona kia matu-ini, githomo kiria ciana ciao irathoma ni gigutuika uteithio kurio, ni gigutuika uteithio kuri ciana ici. Ciana ici ti kuhurunjirwo miturire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mawira ma andu ndamaneana na kuriwe Jehova, ndamaneana na kuriwe, ndanena mawira ma andu aya na kuriwe. We Ngai uikarite giti-ini gio thingu na gio theru, kuria matu-ini njui kwi Ngai wikaga maundu. Rathimira andu aya wira wa moko mao, maririkane Baba Muriithi mwega, maririkane we uri uhoti. Tweiga moko-ini maku Ngai, ngikwira marathime, ngikuririkania mahotanire, ngikuririkania Ngai wakwa Mwathani wakwa magitire, riumagariro riao na ihundukiro riao, maririkane ni tondu ni uri tha. Titheru ni umahuthirite na njira nditu, titheru ni umahotanire, ni matumite ni umahuthirite na njira ya kuhunjia kumagaria ngumo yaku Mwathani, ritwa riaku rirotugira. Ni ndanyiha muno kigongona-ini giaku githeru, ngiruta andu aya ukombo-ini, uhete hinya na wathani, ukombo-ini wa mathiri, ukombo-ini wa mathina, ukombo-ini wa mbeca ciao kuhurunjuka. Ni ndarega Muriithi mwega, ni ndarega we Ngai wa iguru. Jesu kigongona githeru, we mwagiriru na we muthingu. Ndaruta igongona riri ta muthinjiri na ta ndungata na ngombo ya wira waku. Njui ni niĩ thurite ndi muthinjiri thiini wa kigongona giki. Ni thengio Ngai ni tondu ni unduite umwe, ni thengio ni tondu ni unyonete, ni thengio ni tondu ni unyamurite. Ndahoya kwihithwo niwe, ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Ndiikaga wega mutheri ngagukenia, ndigeraga njira cia gukugocithia, no ni uthurite no kanyamura. Riria ngurekereria mugambo waku na kirathimo kuri andu aku, reke ukamakinyirira. Iguru riri rinyume thutha, iguru rikorwo rikini back, ume ciugo ciakwa thutha ni tondu ni kiugo giaku. Kiria ngurathima urathime, kiria nguohora wohore, kiria ngutheria utherie. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni riri uhoti, ritwa riaku ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ni ritwa itheru, ni ritwa riri hinya, ni ritwa itheru, ni ritwa rikuruta wira meciria-ini ma andu aya, biacara-ini cia andu aya, mawira-ini ma andu aya, miumagariro-ini ya andu aya, ni tondu ni andu aku. Ni thengio Ngai wa iguru, ni maritwa maria mothe uhete thimu-ini ici, ni maritwa maria mothe mari paybill namba-ini, ni maritwa mothe maria mari account namba-ini. Wewe Ngai, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, wewe mwihokeku, wewe muthingu. Reke tuture tunyitithanitio ni wendo waku, reke tuture tunyitithanitio ni uge waku, reke tuture tunyitithanitio ni wihokeku waku. Matu maitu reke matige kuigua njuku, reke matige kuigua rumena, reke maigua mugambo waku. Ni wega Ngai, ni wega Jesu kigongona kiama, ni wega Muriithi mwega, ni wega Ngai uri uhoti, ni wega Ngai mwihokeku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya, ndaria kirathimo iguru ria mawira ma moko mao. Niwe ugite ni uri marathimaga. Confirm kiugo giaku Ngai, confirm kiugo giki Mwathani, confirm kiugo giki Ngai. Andu aya makionagira na makiiguagira, nigetha mamenye we niwe Ngai. We niwe mwene uhoti, we niwe mwene hinya, we niwe mwene thahabu, we niwe mwene fedha. Ndambararia maritwa maya mothe na kuriwe, ngimenya we niwe hinya, ngimenya we niwe uhoti, ngimenya we niwe utoranagia, na we niwe urutaga wira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Jesu muthamaki wa thamaki, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uri hinya muingi na uhoti muingi. Nidakwambararia muno, nidakugoca muno, nidagutugeria muno, nidakwenyihiria muno. Ririkana ndi mundu wa methahia, ririkana ndi mundu wombire na nda kana rukungu rwa thi, ririkana ndi kindu hatari maitho-ini maku, no ni tondu wa wihokeku waku, ndeithia kwaria ciugo ng'ima,
ciguteithia kigongona giaku, ciguteithia thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi waku iguru riao, ndaria wihokeku waku iguru riao, ndaria thayo waku, gikeno kiria kiumanaga na kuriwe nikio ndathiriria andu aya mawira-ini mao. Ngai magitagire no mareithagie no mamenyagirire, Ngai maruagirire, matigithukanie na mathire ma mithemba yothe, marihagire bill ciao na njira huthu, matoranagirie Mwathani. Project iria ciothe mari nacio ndaciga moko-ini maku. We Ngai wa iguru, we muriithi mwega, ndukareke mbeca cia andu aya ciure, ndukareke mahenio ni andu, ndukareke mahingicwo ni andu. Igua tha we Ngai uyu irwo ni tha, igua tha we Ngai uyu irwo ni utugi, igua tha we Ngai uyu irwo ni uhotani. Ndukareke indo cia andu ihurunjuke. Githĩ thahabu na betha ti ciaku, ni uciendete nikio waciumbire, no itiguturuta wega-ini waku na itiguturuta kiugo-ini giaku. Tuheaga riria Ngai kigongona kia matwa kuhoya, ututhikagiriria riria twakwariria. Nituringaringite murango gwaku, ngikwira rathima mawira ma andu aya, rathima biashara cia andu aya, rathima miumagarire ya thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aria turi bururi-ini, aria turi mabururi-ini ma nanja. Thayo na gikeno irogia hamwe na andu a Ngai, wihokeku urogia hamwe na andu a Ngai, riri urogia hamwe na andu a Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa utungata mweru urogia iguru ria andu aku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twitikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gitũmaga
kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kamweke kau Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo nako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mweke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe rĩrĩa mũroimagara na rĩrĩa mũrahũndũka. Koragwo mwĩhokete Ngai na koragwo mumĩranĩtie ngoro na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ndwagaga na roho wa kũnyarara ndwagaga. Roho ũcio ndũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai, ona ndũkanarute biacara naguo, ndũkanarute wĩra naguo. Ndũgakorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa mathiagĩra andũ wĩra-inĩ, ndũkanakorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguagĩra andũ ũiru no tũkorwo tũtarĩ hamwe. Ndũkanakorwo we ũrĩ ũmwe wĩriragĩria maũndũ ma mũndũ mathũke. Kĩrathimo kĩa Ngai thĩ gĩtingĩgũkinyĩrĩra, ona ndingĩkorwo na authority igũrũ rĩaku, tondũ roho ũrĩa ũtũtongoragia gũkũ nĩ roho mũtheru wa Ngai, roho ũtarĩ ũiru, roho ũtarĩ rũmena, roho ũtarĩ rũthũũro, roho ũtarĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Roho ũtarĩ wa macindano. Rekei ndĩmwĩre, roho wa macindano ti wa Ngai witũ. Ngai witũ ndathiaga kĩharo gũcindana mahenya. Ngai witũ ndathiaga kũrũĩrĩra mendo atĩ ateng'ere arĩhwo aheo thahabu kana fedha. Aca, Ngai witũ arũagĩrĩra kiugo gĩake. Ngai witũ twaragĩrĩria ũthamaki wake. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ
nĩ akũiguĩrĩire tha, na tha icio Ngai akũiguĩrĩire agagũkinyia hau agũkinyĩtie, ndũkae gũtahwo meciria nĩ mũndũ, ndũkae gũthũkio ngoro nĩ mũndũ, ndũkae nawe gũthiĩra mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ndũkae gũcindana na mũndũ biacara-inĩ ĩyo ũraruta, tiga macindano. Ndũkae kwĩhĩtĩra andũ uge nĩmekũnjĩtĩkia, tiga macindano. Bwana asifiwe sana. Tengerania na ũthamaki ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra, no tengeranie na kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩũhonokio, na umĩranie ngoro na Ngai, nĩ ũgũtobora mathĩna-inĩ mothe, nĩ ũgũtobora maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũgũtoranĩrio nĩ mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 harĩa kamũra-inĩ ka 24. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja, o ta ũrĩa rũũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Andũ a ũiru Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a rũmena Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a muku Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a ũmaraya na ũtharia Ngai nĩ ekũmahurunja, na mekũhurunjwo na rũhuho rũtekũmenyeka ũrĩa rũtariĩ, na Ngai mahurunje. Hurunja waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, hurunja mehia marĩa me thĩinĩ witũ tũhote gũtungata na tũhote kũrũgama wega, hurunja ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nigetha tũhote gũtua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra we Ngai. Hurunja maũndũ mothe moru. Ngai witũ arotũririkana. Rũrĩmĩ rwaku rũtikahurunje wĩra wa Ngai, moko maku matikaharaganie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na arĩa marĩ ũthũ nawe aria kĩrathimo igũrũ rĩao, na arĩa magũthiagĩra wĩra-inĩ aria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, arĩa makwendagĩra ũũru mendaga gũkuona ũbutĩtwo aria kĩrathimo igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtihetwo hinya wa kũhurunja mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai arotũtigithũkania na ũthũ, Ngai arotũtigithũkania na ũiru, Ngai arotũtigithũkania na kĩnyararo, Ngai arotũtigithũkania na rũmena, Ngai arotũtigithũkania na ũhinga, tondũ ũhinga nĩguo ũraria kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akĩhurunja kĩrĩa ekũhurunja, ekũhurunja ta rũũa rwa ngano rũrĩa rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ, nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 13:24. Na ibuku rĩrĩ nĩ rĩrarũo narĩo mũno, kũratuĩkire rĩrĩ na kũguũrĩrio maũndũ marĩa ndĩrathoma, hihi tarĩ andũ ndĩrorota. Ũngĩigua nĩ mabiũ nĩ ũrarakwo nĩ wega kwehera mbere ya icembe. Ũngĩkorwo ũrarũgama ithenya-inĩ rĩa ndaimono, ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ ũraigua, tondũ wĩna chance ya gũcenjia. Hena ihinda ũretwo rĩa kũgarũrũka nĩgetha ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkiuga Ngai nĩ ekũmbũra, ti niĩ. Kiugo gĩkiuga ũhoro wa ngamahurunja, korwo nĩ nyamũ cingĩrerwo ngacihurunja, no rĩu nĩ andũ arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa gũthũkia wĩra wa Ngai. Kũhurunja ngamahurunja o ta rũũa rwa ngano rũrĩa rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ ciugo iritũhĩire andũ mũno na nĩ ciugo itangĩhota kũhithĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa nĩguo ndĩaragia. Ndikwaria mĩgambo ya gũsearch kana ya gwĩka research. Reke nyihe maru-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai igũrũ rĩkwĩre ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Wakorwo nĩwe ũrakũmwo ũgetĩkĩra gũkũmĩka, ndakorwo nĩ niĩ ndĩrakũmwo na mawĩhia na mawaganu makwa ngetĩkĩra gũkũmĩka, no ti kuga nĩ ang'ania kana ang'ania. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja o ta ũrĩa rũũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ angĩ makĩaria na matĩkorwo makĩmenya tũrathiĩ na chapter gwa chapter. Nginya ira ndĩrahũrirwo thimũ ndĩrerwo atĩ ndĩretha chapter iria cia gũtema andũ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, na tũrathiĩ na basi-rĩ, ndamwĩra nĩ sorry, ndigũcietha rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ aira nĩ gũthoma tũrathoma raini kwa na raini mũmenye nĩ tũmĩthomaga thikũ ithatũ. Ona nĩ tũikarire mũno Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũikarĩte mũno kũguũrĩrio ithatũ. No rĩu tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩranyitĩte ka message gakwa njĩra nĩ ndĩratindĩrĩra mũno. Na ndĩretha ũtũmĩra-inĩ ndama ti gwetha njethaga mwarĩ wa ithe witũ, ti gwetha njethaga mũrũ wa ithe witũ. Tũthomete na mũbango wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ raini tũrũgĩrĩire, na tũtirĩ raini tũngĩrũgĩrĩra, kana tũkarũgĩrĩra imwe andũ a Ngai. Tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ gĩtemaga. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩaragĩria nyume waganu-inĩ, nĩwe kĩaragĩria. Gĩtiaragio gĩ gĩa kuorota mũndũ, kĩaragio gĩ gĩa kuorota mehia marĩa me thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩna ũhinga erwo wĩna ũhinga, wakorwo wĩna muku erwo wĩna muku, wakorwo wĩ gĩtharia erwo wĩ gĩtharia, wakorwo wĩ mũmaraya erwo wĩ mũmaraya, wakorwo nĩ ũthũire andũ nĩ ũrĩ ngoro ya kũmena andũ erwo nĩ ũrĩ ngoro ya kũnyarara andũ. Nĩ ũnyararaga andũ aya Ngai. Wakorwo nĩ ũrĩ ngoro ya kĩhũthio erwo nĩ ũrĩ ngoro ya kĩhũthio. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kũgũa, kwĩ hĩndĩ kũgũa kwa mũndũ wa Ngai kũroĩkaine nĩ ũmaraya na ũtharia tu. He mũtumia ũranjĩrire nĩ ndataũkwo mũku ũrĩa ngoragwo na mũiru wakwa naguo ndikona Ngai. Ũrahunjirie ũhoro wa mũku ndĩramaka mũno. Na niĩ nĩ niĩ mũũru. Mũiru wakwa nĩ mwega, no ngoragwo na mũku nake. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire ũhoro wa sister yake. Ngoragwo na mũku na sister yakwa, ndĩriragĩria mũciĩ wake ũngĩgwĩte. Na ti oe mũrũme. Ndĩriragĩria mangĩharaganĩtio. Bwana asifiwe sana. Ndĩriragĩria mangĩninĩtwo nĩ Ngai. Nyendaga maharagane makue mathire na makari mau mao. Aranjĩra ndĩramakire mũno. Ndirakora nginya kũnyarara, kũmena atĩ itigatũma nyone ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrora tu mũndũ ũguo na maitho ũkamũmena. Ũkarora mũndũ ũcio tu ũkamũmena. Ũkarora Miriam Mwangi ũguo ũkamũnyarara. Ũkarora Stanley Monyi ũguo ũkaigua ta ũngĩtahĩka. Bwana asifiwe sana. Ũkarora ici Ndamaiũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩkenagia mũno Ndamaiũ. Tũcio maguta megoro mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nao rĩrĩa maroiga nĩ tũnyitĩte piũ. He mũtumia ũranjĩrire na wa mĩaka 68. Arandarĩirie ũhoro wa kuma Jeremia 1. Atĩ Jeremia 1 tũgĩthoma ũndũ ona kũngĩ ndiraririkanaga ona niĩ mwarimũ wa gũthomithia.
ndirabocirwo kwandika ihenya nigetha njuke ndore to ndiretekagia na guoya aranjira na riu hau tukinyite ukiringwo mwana uyu ugacokio raini mwana uyu mutumia mukuru wa miaka 68 aranjira gutindirira kugutindagirira laini iyo ndiumaga meciria-inĩ ma andũ a Ngai ona ni ndiumaga meciria-inĩ makwa mwathani arogocwo aranjira niĩ mwĩhotoro ũrĩa ndehotorire nĩ wa kũiga mĩrigo thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro ũrĩa ndehotorire nĩ wa gũtungata Ngai ũyũ. Arandaririe rĩu Ngai kuno ni ndathomithĩtie no ndathikĩrĩria ngaigua nĩ Roho Mũtheru wa ndiririukaga Roho wa Ngai ndathikĩrĩria ndaigua ũcio nĩ Roho Mũtheru ũraria ndoiga atĩrĩrĩ ona okorwo ndiagĩthomithĩtie rĩ mutumia ũcio thĩinĩ wa roho no nĩ ngũthiĩ kũrora hau anja na ndirakora ũrĩa wothe aranjĩra nĩguo ũrĩa wothe araria nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena iheo na nĩ kũrĩ andũ manyitĩte na magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No ririkane Paulo akiuga angĩmahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari. Nĩ kũrĩ mahetwo ngoro njega mũno yo tungata ũyũ. No nĩ kũrĩ mahunjagia no hinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mahunjagia na rũmena, kũrĩ mahunjagia na muku. Ndugekore wĩ gatagatĩ-inĩ kau ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona ũkĩruta wĩra ũrĩa ũraruta, ruta wĩra ũcio ũgocithie Ngai. Ruta wĩra ũcio ũtĩithie Ngai. Na ndũkanone wĩ mũtheru. Niĩ ndionaga ndĩ mũtheru. Ndionaga ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ndionaga nginyanĩire. Niĩ ona ndingĩgeria gũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na ndikwenda ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekũhurunjwo ta rũa rwa ngano. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekũhurunjwo. Mwaki nĩ wakanaga ũkarĩrĩmbũka ũkoneka ta wĩ mwega. Rũĩ nĩ rũgambaga hũ rũkaiguĩka ta rwĩ na hinya no harĩa rũkirĩire niho rũrikĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ ũcukane. Ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ warĩrĩre andũ. Ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ ũharaganie wĩra wa Ngai. Ndũkanagĩe na time ya gũikarĩra mũndũ wa Ngai. Ndũkanagĩe na time ya gũthira mũndũ wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ona ũcio kũrakarĩtie no kugĩte nĩ ũkũmũthita kwĩ mũnene tigana nake muohere wakĩigua. Bwana asifiwe sana. Kawe nĩ ũkinyĩ kawe wohanagĩra maita maigana. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kĩũria kĩũririo Jesũ direct mũrũ wa Ngai njĩhia maigana ngĩmuohagĩra. Athĩnjĩri Ngai na andũ a thĩ moĩ nĩ maita matatũ ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mathenga hau tondũ matirĩ mohoro wa ũndini-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 Jeremia. Na gwĩciria nĩ ũramenya tũthomete Jeremia mweri chapter 13. Na rĩu chapter 13 kamũra-inĩ ga 25 ũguo tũrorete kũrĩkia na chapter 13. Nigetha tũingĩre ningĩ chapter 14. Ndiũĩ rĩu twagĩkinya Jeremia kuma verse 15. I mean chapter 15. Tondũ nĩ cenjetie hanini. Na ndakũprepare ũguo tene korwo no ũririkane. Ndiũĩ nakuo gũkĩrwo atĩa. Tondũ nĩ rita nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 25 rĩu nĩrĩo iringa rĩaku ona ituĩro rĩrĩa wathĩrĩirio nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ ũndũ nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ ũkĩhoka maheni.
tareke ndimwire andu marahenio nginya kihonoko-ini na kire kiratengeranio nacio ni pesa ici muhothaga online. Ni nyendaga kwaria uria hari ici pesa cina uru muingi ici gutuma nginya machairman ma kanitha maingire online mambiririo na ukuhunjia na ndio yete ugo tukiambiriria igutuma nginya matresera maingire online mambiririe kuhunjia to nimekuona githiri tateithikite muno, nimekuona ng'ania tateithikite muno. Ukihunjia ti uru no ndamwira uguo nigetha munyite ni gutuma muno andu aingi mamisleadi andu no inyue to ni muiguite waigua kamenya gitumi kia uigue wona ukamenya gitumi kia wone no ndu itakurathimire ndungihinga na ndungirugama tini Ngai undu uria ngurathimire ni ukuhinga na ni ukurugama na ni ukuona githidi akurathimira wira wa moko maku you will see tondu tini ni Ngai no ndu uria itarakurathimira nduriho thiini wagu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie handu ha gutengerania na mioyo ino tutengeranitie na ciringi iria roima thiini wa mihuko-ini yanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ona ngibataraga ciringi iyo yaku leke nyambe nguonie njira ya ma, leke nyambe nguonie njira ya muoyo-ini ni nyambe mathie uthingu na utheru na wihokeku wa Ngai. Ngai angĩnjiguĩra tha ende kunjenjeria muturire ni akunjenjeria. Ngai angĩnjiguĩra tha ende kunyita guoko ndongorie kuria indo ire ni ekundongoria. Ngai angĩringwo nĩ tha cia gũkĩra gũkũnjũkĩraga rũcinĩ tene na kũrĩkĩrĩria ceceni ikĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aringwo nĩ tha ende tu kũndathimĩra wĩra ũyũ no ekũndathima na ndwĩgiria gĩthiri arathimwo, ndiĩgiria Wanjoya arathimwo, ndiĩgiria Wanjora arathimwo, ndiĩgiria Max Ramen arathimwo, Ellen Mucene ndiĩgiria arathimwo, Rachel Chege, Charles Bido, George Kiari ndiĩgiria mũrathimwo, Lucy Kabugi ndiĩgiria na waigua Ndirango, Mary Ndirango ndiĩgiria mũrathimwo. Na harĩ ũndũ ũngĩ ngũkũiyĩra thiri ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kiria ndekagĩrĩria ha kĩgongona-inĩ, by the way ndahe mũndũ anjũrĩtie kĩũria kĩu na nĩmũkoragwo mũrĩ ũgĩ, gĩkinyagĩrĩra andũ erĩ, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai na mũndũ ũnyendete. Ndũngĩrathima mũndũ ũtendete, na nĩkĩo wonaga ũgĩtongorio nĩ Ngai, nĩkĩo wonaga ũkĩohorwo. Nawe kĩrĩa ũtũmaga haha kĩnjagagĩrĩra na gĩkaga kũhurunjũka gĩkaruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ ũnyendete na ũrutaga na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Wendo na ũrata ũrĩa tũrĩ nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na wendo kuhurunjwo na ndwĩthira. Na andũ managuoyo hanĩrĩrĩ gwĩciria ta mekuhurunjĩrwo tonga. Twerwo kuhurunjwo rĩ ũirigagĩra ngari ciaku. Bwana asifiwe sana. Werwo kuhurunjwo rĩ kei twarie ma ũirigagĩra ũtonga waku. Mwathani ndairigĩra ũtonga ũyũ wakwa ndũkũhurunjũka. Rĩu nginya ngoro na meciria itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Indo tigana nacio. Ngoro yaku ndĩkwanangwo nĩ Saitani. Ũthingu waku ndũkwanangwo nĩ ndaimono. Wamathie ũthingu rĩ ũtonga nĩ gũgũcaria ũgũgũcaria.
ugucaria uguo uri gukoragwo hari uri. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai wathanaga na ndinoiga mukome mwoe kuruta wira. We ubatie gwethwo ni ciringi, ndubatie gwetha ciringi. Nĩnderire mũndũ ũngĩ ũguo akĩhĩngĩka akiona ta ndaria ũru. Ndibatie gũikara handĩ mũhenie nĩgetha nyone mbeca. Batie gũikara handĩ mũhe ũhoro wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai arenda. Ndĩna ma noguo ndĩroiga atĩ Ngai nĩekaga. Tondũ rĩngĩ tũkiuga Ngai nĩekaga, tugaga tayo no kohinde tugaga Ngai wa gĩthiri, Ngai wa ng'ania, Ngai wa asa, Ngai waku ni Ngai na niwe Ngai wakwa. Na Ngai icio nĩ atwĩkagĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio ngĩmwĩra niĩ ndibatie gwetha mbeca. No kĩte na kanengera mũgũnda mũnene mũno tũtinangie twendie, twethe mbeca. Akĩnjĩra haha mũtungatĩri, haha nĩ kũrĩa na gaciko. Kwanja nĩ wamenya we wĩna media, nĩ wamenya we wĩna andũ kuona ũmarĩrio ũguo. Kwanja rĩ mũgũnda ũcio kĩendio ĩka ciringi 100 rĩ, we menderie merĩ ma 50 magũthe kũmagũtha. Ngĩmera excuse me, niĩ ndiokire thĩ no gwetha mbeca, ndokire mbeca ci njethe. Tondũ mwene mbeca nĩ my dad. Ngĩmera baba witũ nĩ mũtongu, na tareke ngwĩre matianyitire. Baba witũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno, na ndĩtĩaga na ũtonga wa baba. Ũmwe nĩwe wanyitire. Na ngĩmera ndiokire thĩ no gwetha mbeca, na ndigwetha mbeca na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kwendia mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Gũkĩoneka gathuri gakĩĩgu gatarĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Okĩte na maratathi ma mĩgũnda renda ndĩmwenderie kamuru kũ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrutaga wĩra wa sales and marketing, ndithomeire. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ maratathi ma sales and marketing. Nĩ kũguũria nguũragia kiugo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria ĩna rĩo rĩera ũrĩhaga na kĩ na andũ a wĩra. Ngĩmwĩra ti niĩ ndĩhaga, niĩ atakĩrĩ wĩra wakwa. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩhaga, marĩhagwo nĩ mwene wĩra. He hĩndĩ ndatũmĩire mũndũ ũmwe wa nyũmba iria tũrĩhaga pang na iria tũrĩhaga kĩrĩa akĩmaka. Bwana asifiwe sana. No ti niĩ. Niĩ ndirĩ ndaruta mbeca ciakwa mũhuko ngarĩha andũ a wĩra. Niĩ ti niĩ ndarĩha pang ĩyo kana Safaricom ĩyo. Niĩ ndirĩ ndagũra mahiga ma maikrofoni ĩno, nĩ Ngai ũgũraga. Ndakwĩrire nginya tũmaĩ tũrĩa nyuaga haha nĩ Ngai ũheanaga. Ngĩmera ndikwendia mĩgũnda atĩ nĩgetha ngorie ceceni. Thiĩ mũhingũre yanyu mwendie mĩgũnda, tondũ nĩ mũrĩtĩkĩrie mũrĩ a Kenya. Rekei niĩ ndungate Ngai. Aremwo angĩkenda gũkinyia wĩra ũyũ wa gĩthirĩ mũthia-rĩ, nĩ agakorwo arĩtie na onanĩtie. No ndigũtukania kĩgongona gĩkĩ na ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ngorwo hana ũguo hana, kũrĩ o karumu karĩa Ngai wakwa njikĩtie agĩthomithia ũhoro wa tamaa ya mbeca. Mwathani arogocwo. Niĩ nginya ona ngurubu ndingĩraga cia mĩcango. Amen. Ona ũngĩnyingĩria ngurubu-inĩ yaku ya gũcangira mũrwaru nĩ kuma nyumaga. Ndikaraga. Bwana asifiwe sana. Ona cia mathiko nĩ kuma nyumaga.
Bwana asifiwe sana. Na tikuga tutiteithagia kana nganyitirira. No mwito wa mundu ni uriruo. Ningikona andu a ngoro eno mwito uyu kunyitirira. Rekei ndimwire no njikare na miaka 40. Witikio niguo ukoragwo wi muingi thiini wakwa. Gwitikia Ngai wakwa ndangifeel. Mwathani arogocwo. Ndire ndona ni Ngai atiganeirie wira uyu no henanirie. Kuma Theophilus Church na tutiri tweka harambe na ngiambiriria andu makiuga ucio ni uguruki githire harambe no nginya wite andu maguteithie no igwa githire no igwa ai no ukorirwo ina tutiri toigua mundu akwambiria kanitha kiuga ndegwika harambe na tutiekire na kanitha no urakura na tugwaka kanitha nginya wa milioni 100 na tutigugwita harambe. Mwene wira nianeane indo cia kuruta wira. Ni hatire wira wakwa. Hii kazi siyo yangu. Bwana asifiwe sana. No guo ikarire gati, kau ikarire ukithikiriria no kijindorera. Uguo no guo nani njikarite gati. Tugitereta kiugo kia Ngai. Ngai akigwa ni twagweta kiugo gia kumwambararia ende kuhitukira mugambo-ini ucio ri. Ekire gacai rucini ruru rwa muthenya wa muthi moko-ini makwa ni ngunyua. Ekire gakari gakwa maguta nguthuke handu kwenda kuguthuka ri ni ngwikira maguta na njihurie full tank tondiu kana rucio ni ukiatumwo kuri nie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩtĩkio ũrute wĩra wa Ngai. Na ĩgũkorwo ĩrĩ ceceni ĩmwe thĩinĩ wa thĩ gũkorwo ĩkĩhunjia gospel thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tendie kuga thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtegũtukania na biacara. Na ĩtarĩ na backup cia mawĩra mangĩ. Thimũ ici cierĩ na pay bill na account number ya kanitha. Inyuĩ mũrĩ andũ a kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na mwenene wa management ndikoragwo ndĩ mwega ũguo wĩciragia. Nitwetanagia na andũ tondũ ndirĩ ũhinga na ndiendaga ũrimũ. Ndientertainaga tũmaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai. Tiga guoya wa gwĩtĩkia. Ningĩ igua kwĩ mbara ndigitagĩra mĩgũnda. Ndirũagĩrĩra ngari. Ndũagĩrĩra meciria maya na ngoro ĩno. Ngai njikaria mbara-inĩ ĩno. Ngai njikaria ruo-inĩ rũrũ. Na nĩgetha nawe ũtoranie. We atĩ thũ nĩ iragũkĩrĩra. We wambagia kũirigĩra mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Wambagĩrĩria kũirigĩra ngari. Ngari ciakwa matingĩciona. Mĩgũnda yakwa nĩ indo cia gũthira. Gitĩra ngoro na mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke gĩtugĩ na ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanadũraithĩrwo kĩoneki. Haha nyite mũno. Kũdũraithĩrwo kĩoneki nĩ ndereba ũngĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩegega. Tondũ kĩoneki nĩ gĩaku. Biacara ĩyo nĩwe warĩ na mwĩto wayo. Spectators kana advisors mokaga rĩrĩa biacara yaku yarũgama George Kĩarie. Nĩ ndĩmokaga makwana haha rĩ. Ũngĩiga cuma ĩno ĩinamanĩte ĩrutĩte mũtwe nja andũ mamĩone rĩ. Andũ marĩrora ũguo makĩhĩtũka makona cuma no we Ngai akwĩrĩte ũige thĩinĩ nĩ aroka. Na nĩguo kĩoneki gĩaku kĩarĩ.
tatiga gute muoroto waku yaku reke korwo iri ca yaku reke korwo ari ca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na reke ngwĩre we ndwĩtigwo thutha kĩrathimo-inĩ gĩkĩ nginya hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria irathimo icio tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrathimo gĩkĩ ũrarĩra kĩbatiĩ kũrathimirwo nginya nĩ kana karĩa gegũgwĩta baba kerĩ na maitũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kĩa Ngai nĩ kĩa Jesũ mũrĩithi. He hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire njetha-inĩ ngĩra andũ rũgamai tũhoei nĩ tondũ wa mĩaka ya ũkũrũ witũ Ngai ndakanatũtiganĩrie. Na ihoya rĩu rĩekĩrirwo kanua-inĩ gakwa nĩ Roho Mũtheru wake, andũ matiahoire andũ. Ngĩmera rũgamai tũhoei tondũ mĩaka ĩroka Ngai nĩ egũtũrathima na mbeca nyingĩ mũno itigatũrute wega-inĩ wa Ngai na itikahurunjũke. Ĩkai nake mũhunjie maũndũ mahana atĩ tũrahoera mbeca nĩ arĩte mũndũ wĩna kĩratũ kĩinamu. Andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga kwaria, no gũtirĩ hĩndĩ Ngai oimanaga revelation ya wĩra wake. Na Ngai witũ ndehũraga na Ngai witũ ndeninaga. Ngai akũrathime na akũhe mbeũ ya wĩtĩkio na we ndwĩharagana na indo ciaku itikũhurunjũka, ngoro yaku ndĩkũhurunjũka, meciria maku matiĩhurunjũka. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩndũ gĩaku kwambĩrĩria kĩage kũhinga. Wĩra ũrĩa ũbangĩte kũruta tiwe ũraruta nĩ Ngai. Project iria ciothe wĩna cio ti ciaku, nĩ cia Ngai, igocithie Ngai. Ũguo werekereria Ngai project-inĩ icio ikũruta wĩra ũmake ũrigwo haiyai ndĩtangaga nĩkĩ gĩtũmaga ndĩtange rĩu niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kuona tocereirwo nĩ kũgĩa, tiga kuona tocereirwo nĩ kũnyita. Ngai ndaceragĩrwo, Saitani nĩwe ũceragĩrwo na nĩkĩo atũraga ihenya-inĩ, okaga ihenya-inĩ inene, to Saitani nĩwe ũceragĩrwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Saitani nĩwe ũtũraga ihenya-inĩ na mabairo ma maheni na thigino nyingĩ, na thiginaga haha iniũrũ. Nĩkĩ? Ũroigĩte nĩ ũkũrathima Gertrude Priscilla, na Gertrude Priscilla tondũ ũramũrathima rĩ nĩ acereirwo nĩ kũruta atũra na thitango. Haiya nĩ niĩ itarekereirie indo cia gũtũma thia akaruta, Saitani agacoka aconokete. Bwana asifiwe sana. Atũraga ihenya-inĩ agĩthiĩ gũgũthita. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gĩtĩ-inĩ kĩonene, Ngai atũraga iguĩte ihenya rĩa mũndũ ũrogoka, gĩkarũgamĩra hau burĩki-inĩ mũrango-inĩ, gĩkinyaga burĩki na ndira. No, nĩ Saitani. Nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu, ũcio rĩ hau hatirĩ wĩra. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga mũrathimĩte no tonga rĩ, tondũ Saitani atũraga ũtonga-inĩ, indo-inĩ, prosperity. Ucio ndangĩkũgoca. Bwana asifiwe sana. Athiaga gũthitanga hĩndĩ ciothe. No igũrũ rĩgakwarĩrĩria rĩkarũthĩrĩka irarĩ irang'ania nĩ arekĩte ũndũ.
nä thitango cio må thä tondå nä å cereirwo nä ndagä Ngai amũrathime. Giai na mbeũ njega ya wĩtĩkio, mbeũ itekũinainio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 rĩu nĩrĩo iringa rĩaku ona ituĩro rĩrĩa wathĩrĩirwo nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ ũkĩhoka maheni. Tiga kwĩhoka maheni, tiga maheni. Nĩ tũiguanĩra kamũra-inĩ ga 26. Tondũ ũcio niĩ na niĩ ngakũguũria nguo ikũhumbe ũthiũ, nayo njaga yaku yothe yoneke. Bwana asifiwe sana. Ngakũguũria nguo nayo njaga yaku yoneke. Ngai nĩ aranjokereire ũhoro wa kĩroto kĩa pastor kũrugĩra andũ nyama kĩgongona-inĩ. Na ndĩraigua tha. Ndĩraigua tha nyingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Kũguũrio nguo nĩ kwanĩkwo, nĩ kũninwo, nĩ gũthengio. Kuoneka wĩ njaga ona kĩroto-inĩ nĩ kuga ndũrĩ ũhonokio-inĩ. Nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai ithuĩ nĩ tũrirĩirie kũhumbwo nguo ĩtekũguũrio. Hitha njaga citũ, hitha mawathe maitũ, nĩ tũgũgũtungatĩra tondũ wĩ Ngai. We nĩ ũĩ wonja waku, nĩ ũĩ wathe waku. Ngai arokũhitha, Ngai arorũwĩrĩra wathe ũcio, Ngai arorũwĩrĩra wathe ũyũ wakwa hote kũmũtungata. Ngai arorũwĩrĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ngai arorũwĩrĩra ngoro yaku na meciria maku. Ngai arorũwĩrĩra rũciaro rwaku. Ngai arũwĩrĩra maũndũ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ manarota merũgiri-inĩ igũrũ menjaga. Nĩ iroto iria nyandĩkagĩrwo haha. Twanarota iroto icio Mwathani. Ndanarota kĩroto ta kĩu gĩa atĩ ndĩ njaga, Ngai humba nguo tondũ nĩ kwanĩkwo. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai guĩrĩra mũthuri ũyũ tha na mũtumia ũyũ. Tha ciaku reke cionekane na hinya waku reke wonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 maũndũ maku marĩa waneka ma thahu nĩ ndĩmonete, namo nĩmo ũtharania waku, ona mĩĩto yaku ya kwenda kũmbwo, ona rũtũrĩko rwaku rwa maũndũ ma ũrathoni marĩa waneka ũrĩ o kũu mũgũnda-inĩ, mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ithũngũri-inĩ. Woiyĩia wakwa-ĩ, we Jerusalemu, o we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Nĩ wacaĩrwo. Tũtigũtũũra tũhana ũũ Mwathani. Tũtigũtũũra ũthari-inĩ wa mĩgũnda. Tũtigũtũũra ũici-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũthera meciria Ngai.
ngoro ici citũ nĩ igũthera, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthera Mwathani. Tũtigũtũũra waganu-inĩ, tũtigũtũũra maũndũ-inĩ ma ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ andũ manarigwo nĩ maũndũ ma ũrathoni, nĩwona na kwarĩria waganu kĩgongona-inĩ nĩ ũrathoni. Ngai ndakenagio nĩ andũ acio mekanuaga kwaria maũndũ ma ũrathoni na moigaga nĩma mararia. He mũthuri ũmwe ngũgweta ndathikĩrĩirie handũ akĩaria, ndige kũmũgweta, ndaigua nderwo we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ ma ũrathoni rekei tũtigane namo. Ciugo cia waganu tũnua-inĩ twitũ rekei tũtigane nacio. Ciugo cia ũrathoni tũnua-inĩ twitũ, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtigane nacio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma rũtũrĩko, nĩmũĩ nĩ kũrĩ airĩtu atũrĩku inyuĩ, nĩmũĩ nĩ kũrĩ atumia atũrĩku, nĩmũĩ nĩ kũrĩ athuri atũrĩku, nĩmũĩ nĩ kũrĩ atumia mataragĩrio nĩ athuri ao nĩ gũtũrĩka, nĩmũĩ nĩ ũtũrĩka. Nĩ kũrĩ atumia atũrĩku mataragĩrio nĩ athuri ao nĩ gũtũrĩka. Ũtũrĩka ũcio Ngai aroiga ũko ũthengia rĩ, ũguo Ngai nĩ etereire wagĩre. Ngai nĩ onete maũndũ marĩa twaneka ma thahu andũ a Ngai. Ngai aroiga nĩ amonete. Ona ũtharia witũ na ũtharania witũ Ngai nĩ awonete. Ona mĩĩto itũ ya kwenda gwĩtwo, kwenda kũmbwo nĩ matũũra, kwenda kũmbwo nĩ andũ othe, kwenda kũinamĩrĩrwo nĩ andũ othe, Ngai aroiga nĩ onete. Bwana asifiwe sana. No agakwĩra we Jerusalemu we ũtendaga gũtherio, we Jerusalemu ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. We Jerusalemu ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Ndwarahũke nĩgetha ũtherio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ mũthuri watũrĩkĩra, nĩ mũtumia watũrĩkĩra, nĩ inyuĩ brother inũ watũrĩkĩra, inyuĩ sister inũ watũrĩkĩra, nĩ andũ a mũciĩ watũrĩkĩra, nĩ kũnana wanana. Bwana asifiwe sana. Wanana biũ, Ngai arogũteithia. Atĩ we Jerusalemu o we ũtendaga gũtherio, na kĩu nĩ kĩgũthũko. We Jerusalemu we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ, ũgũtũũra no tũrĩka ũũ nginya hĩndĩ, ũgũtũũra na waganu ũũ nginya hĩndĩ. We Jerusalemu we ũtendaga gũtherio, na we ũtendaga gũtherio nĩ we ndwendaga kwĩrwo, ndũngĩthikĩrĩria. Nĩ gũtũrĩka na kwenda kũmbwo, kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtuĩka no we ũroiga, kwenda gũtuĩka no we ũraria. We Jerusalemu, we Jerusalemu we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Rekei twĩrirĩrie gũtherio nĩ Ngai. Nĩ twĩrirĩirie gũtherio, nĩ twĩrirĩirie kwamũrwo, nĩ twĩrirĩirie gũtungata Ngai hĩndĩ ĩngĩ, nĩ twĩrirĩirie kwambararia Ngai ũyũ. Ngai nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, Ngai nĩ tũkwendete mũno, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku Ngai, tũtigũkenetie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, no Ngai ndagũthaitha ũthambie na ũtherie. We Jerusalemu o we ũtendaga gũtherio, ĩtĩkĩra gũtherio. We mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũrata wa Ngai ũtendaga gũtherio,
etekera gutherio we ukoragwo no turikana runano wira-ine wa Ngai ukienda kwambatirio na gutugerio etekera gutherio. Bwana asifiwe sana. Na kuria twanaria maundu moturika Ngai uturekere, kuria twanoiga ciugo itangi kugocithia Ngai uturekere, tuiguirire tha Ngai twehererio turiko uyu, twehererie runano ruru inui turi andu megiko maitho-ini ma Ngai. Kiugo kia Ngai ni kio githeru. Wega wa Ngai witu ni utuiganage. Ngai ni ari tha nyingi. Ngai ndukananyume muoyo wa tene na tene. O uguo ndari na mawonje makwa na mawathe makwa ndukanariganirwo ni ni. Ndukanariganirwo ni athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. O uguo matari na mawathe mao no turika wao ni maigua na ni twaigua. Ngai tuteithie kuhota kugaruruka na gucenjia turugame wega kiugo-ini giaku. Ni twaigua woiya wako wakuwe we Jerusalem o we utendaga gutherio ni twirireirie gutherio. Ugutura hano uginya hindi Ngai ni ndahera muno. Ngai ndirikana ukiririkana andu aria wendete. Ngai ndirikana ukiririkana andu aria uhotanagira. Therio githeria andu aku. Ndigutura uturika-ini uyu, ndigutura umaraya-ini uyu, ndigutura utharia-ini uyu, ndigutura nyendete ngumo cia thi. Ngai ni ndarega, ningugwitigira muno na ningukwenyihiria muno, nigukwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndigutura njihagia na mwiri uyu, ndigutura njihagia na meciria maya, ndigutura njaragia ciugo cia uturika, ndigutura njaragia ciugo cia kumenereria andu. Njiguira tha ni tondu ni uri uhoti. We ni we Ngai. Ngai ndukanae kuriganirwo ni ithuĩ, ndukae kuriganirwo ni atumia aya. Ni twaigua uhoro wa uturika, ni twaigua ni twirireirie gutherio. Tutherie Ngai, tutherie ni tondu ni uri tha, tutherie tu ni tondu ni uri uhoti, tutherie Jesu kigongona kiama. Ni tuturikiire nginya kigongona-ini, ni tuturikiire andu itu, ni tuturikiire andu a mawira, ni tuturikiire andu a mithemba yothe. Ngai ni twerireria gutherio niwe. Nigetha urathime wira wa moko maitu, nigetha uturirikane Ngai tutherie. Tutigutura tuhana uguo, tutigutura waganu-ini uyu, tutigutura uhinga-ini uyu, tutigutura muku-ini ino, tutigutura muku-ini uyu, tutigutura uhinga-ini uyu. Ni twanoga ni uhinga uyu, ni twanoga ni muku uyu, ni twanoga Mwathani ni tondu wa waganu uyu, ni twanoga ni uici, ni twanoga ni umaraya na utharia, ni twanoga ni kuhenania. Tutherie Ngai ni tondu ni uri tha, tuiguirire tha. Ni twanoga muriithi mwega, tweheranie na maundu maya Ngai mauru, tugutungatire na tugukenie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wi hau na no wende kuhonoka, uga thutha wakwa: Jehova muriithi mwega, ndeithia, honokia, ndatua matua mega na marumu ma gutigana na waganu wakwa wa mithemba yothe. Ni ndaregana na waganu wa thi ino etari gikindirio. Njohora cioho-ini ciothe cia Saitani Mwathani, njohora Ngai cioho-ini ciothe cia daimono, njohora cioho-ini cia utharia, njohora cioho-ini cia umaraya, njohora cioho-ini cia uici, cioho-ini cia uhoi wa mihianano. Ngai njohora cioho-ini ici. Ni ndahonoka na ni ndoimbura ndoiga Jesu ni Mwathani. Ndanengera na thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku. Ni thengiu Mwathani ni undu wa kumahonokia, ni thengiu ni tondu wa kumathara, ni thengiu ni tondu wa kumatheria. Ndamathiriria Roho waku Mutheru amatungate, amariithie na amamenyerere, na mahe uguurio wa kiugo giaku, na wandike maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Muri arathime na muri ohore, muri aririkane ni Ngai, muri atoranirie ni Ngai, muri agwatie ugeni uthamaki-ini wa Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ndamutigithukania na mikosi yothe na mathĩna mothe ma ndaimono. Ndamwathĩrĩrio tugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mugie na kĩrathimo kĩa Ngai, mugie na ũtugi wa Ngai, mugie na wega wa Ngai, mwĩtĩkĩre gũtherio nĩ Ngai, tũrutwo waganu-inĩ ũyũ wa mĩthemba yothe, tũrutwo tũrĩka-inĩ ũyũ, ng'endo cianyu Ngai acirathime, mĩrutĩre yanyu ya wĩra Ngai amĩririkane, ũtorania wanyu Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũtendaga gũtherio, wĩrirĩrie gũtherio, wĩrirĩrie ũtherio meciria maku na ngoro yaku, ona mwĩrĩ ũyũ waku nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega kĩa ũhonokio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Eheria ũhinga, eheria rũthũũro, eheria kĩnyararo, eheria rũmena, nĩgetha ũtherio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ngĩkũririkania mũthenya wa mweri inya nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware na igongona rĩrĩa Ngai witũ athanĩte rĩrutwo. Nĩngũmũtiga na ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangarĩ, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4. Nĩ tuma ũmũthĩ tũkĩrakĩrie hanini, no nĩ kũrĩ na kawĩra kararutwo njatha-inĩ na gatirĩkĩrĩire wega. Ũguo ũrĩa Ngai witũ egũtwatha ũmũthĩ noguo tũgwĩka. Ũrĩa igũrũ rĩgwathana na tũrute wĩra nĩguo tũkũruta. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno na mũiyũkie ngeithi kũrĩa mũrĩ na kũrĩa mũrathiĩ, mũthiĩ mũkĩgeithagia andũ makĩmeragwo mũthĩ nĩ mũgeithirio nĩ Bishop witũ, na atwĩrire tũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amwendete na mwĩtĩkĩre gũtherio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩ, agicoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tunyitanire na Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wangarĩ na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio.